Nĩ ngatho mwĩroreri nĩ gũkorwo nyitanĩire hamwe na ithuĩ. Nĩ tũratwarana wega ikinya gwa ikinya na nĩ twacokereria na mũini witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ egũkorwo agĩtũtereba maingĩ na agĩtũmenyithia maingĩ nĩ maũndũ marĩkũ mũini akoragwo akĩgerera. Na thĩinĩ wa studio citũ twĩna mũini wa nyĩmbo cia mũthũngũtho wĩtagwo Samidoh. Nĩ ngatho mũno nĩ gwĩkinyia gũkũ gwa ceceni ya Kameme TV. Ũkoretwo ũkĩina gwa kahinda, na hihi no ũkorwo ũgĩtwĩra kana ũkĩra mwĩroreri Samidoh nũ? Samidoh nĩ niĩ. Ndaciarĩtwo tũmĩaka tũtarĩ tũnini mũno, tondũ nĩ tũkĩrĩte kĩbaũ mwena wa kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Subukia, no ndereirwo kũndũ gwĩtagwo Nyandarua, kũndũ gwĩtagwo Ol Jororok. Kwa waru biũ. Ĩĩ, kwa waru na karati na mboga. Na mboga. Nĩwe ndona na gakunia hau ũkĩte nacio. Nĩ cia kĩhumo. Nĩ nguagĩra macambĩki. Aya, rĩtwa Samidoh rĩaumire kũ? Njĩtagwo Samuel Mũcoki wa Ndirango. So ndageria gũtinia rĩtwa nĩgetha rĩtuĩke rĩrĩ rĩmwe, nĩgetha kana nginya karĩa karahĩtũkĩra na kũu bara-rĩ gakahota gũtaũkwo na ihenya. Na wambĩrĩirie kũina rĩ? Kũina ndanjĩtie mwaka wa 2009, no ndarĩ backup singer wa bandi ya mũndũ ũgwĩtwo Kamande wa Kĩoi, na ndaikara bandi-inĩ ĩyo kũu mĩaka ta ĩno ũguo, nĩgetha ngĩcoka ngĩanjia ngĩruta ngita na ngĩanjia rĩu kũina kĩrĩa ndĩ ika ũguo. Koguo wambirie wĩ ta ũkĩinithia? Ndĩ vocalist, backup vocalist. Okay, wambĩrĩirie mwaka wa 2009 nginyagia rĩu nĩ ta mĩaka 8. Nĩ ta mĩaka 8. Koguo mbere ĩyo nĩ thukuru warĩkĩtie kana warĩ wĩra? Ndarĩ o thukuru. Kuma hĩndĩ ĩyo mĩaka 8 nginyagia rĩu, mĩaka ĩyo 8 nĩ nyĩmbo cigana ũinĩte kana nĩ ũrutĩte CD cigana kana? Mĩaka ĩyo 8 rĩ, ndainaga nyĩmbo ciene tondũ ndandĩkĩtwo ndĩ backup vocalist bandi-inĩ ya Kamande, no ciakwa ndĩrarekondire last year kĩndũ mweri wa 11 ũguo. No so far rĩu ndĩna nyĩmbo, album yakwa ya mbere ndarutire na nyĩmbo 4, no nĩndĩracokire ndĩraruta single ĩmwe ya gospel. Nĩ ũgũtũringithĩria kanini ga kĩgoco. Na rĩu tuge nĩ wetwo handũ ũkorwo ũkĩinĩra andũ aingĩ, he ũrĩa ũiguaga, he guoya ũiguaga kana wonaga tu wathiĩ hau ũgathiĩ ũringithĩtie rwĩmbo, na kana nĩ ũhoyaga kana ũgũthiĩ ũingĩrĩte? Kũhoya ndĩ mũhoi, na guoya ndigwĩciria guoya nĩ ũtũire, tondũ mĩaka ĩyo ũndũ no ũrĩa ũmenyerete, o ta ũrĩa wokire TV-inĩ rĩa mbere nginya thaa ici nona ndũngĩigua guoya. Rĩu nĩ ndamenyerire. He rwĩmbo ndirĩ mũtwe mwega, na nĩ kĩ gĩacũngĩrĩirie we gũkorwo ũkĩina rwĩmbo rũrũ, na nĩwe wĩyandĩkagĩra nyĩmbo ici? Ĩĩ, rwĩmbo rũrũ nĩ ndĩyandĩkĩire, na nyĩmbo ciakwa kaingĩ nĩ experience ya maica, kĩrĩa niĩ mwenyewe ndanagerera, kĩrĩa mũrata wakwa ndanona akĩgerera. No msanii rĩu aina reflection ya kĩrĩa arona thĩinĩ wa society. Koguo nũ wonete atarĩ na mũtwe mwega? Nĩ ndeyonire ndikoragwo na mũtwe mwega. No kĩrĩina. Rĩarĩ itherũ. Rĩarĩ itherũ, ndaragia ũhoro wa kairĩtu ndageretie kũringĩrĩria mũno ĩtwendane na ngagatica na ngari nginya ciene, no ngĩona ndingĩhitha tene na tene, rĩu ngĩkera rĩarĩ itherũ. Na mũrĩ onako kana nĩ gathire kamenya? Ndakerie ndingĩtoria maica marĩa ko kabataire kũigwo ndingĩhota. Rĩu agakiumĩria ũguo. Ngĩkera rĩu ecirwo rĩ ndingĩtoria ndirĩ onake. Ĩ rĩu to mũthĩ ũguo rĩu ũrathiĩ ũkĩmenyekaga, hihi we nĩ arakorwo agĩ Ĩ rĩu ngwĩciria harĩa ndorete nĩ ngũtoria. Rĩu koguo ngĩkome ona mwĩhoko. Mwĩroreri nĩ njũĩ nĩ ararigwo rwĩmbo rũrũ mũtwe mwega nĩ rũrĩkũ, hihi no ũkorwo ũgĩtũringithĩria gĩbungo kĩmwe? Kabisa. Na mbere. Kwĩ maũndũ manekagĩra mũndũ karigagwo kana nĩ ũrĩ mũtwe mwega, ona wageria kwĩyoroka remo kweli nyenje rĩu twĩhũgagia mwene. Ndingĩhota tarĩ gũcindana nawe, ningĩ ndingĩhota gũtigana nawe. Ĩka ũrĩa wothe ũrenda na ngoro yakwa, anga nĩma ndikoragwo mũtwe mwega. Suzy ĩndariĩ nĩ ndĩgokarĩra ndorĩria ndonyo. Iraga rĩmwe ngona ta ndarogirwo, ndona kũrĩa wanagereria ngoro ĩno. Ndanaugĩrĩrio nĩ aciari na arata akwa, kweherere no ndageririe ngĩremwo. Ndingĩhota arĩ gũcindana nawe, ningĩ ndingĩhota gũtigana nawe. Ĩka ũrĩa wothe ũrenda na ngoro yakwa, anga nĩma ndikoragwo mũtwe mwega. Suzy ĩndariĩ nĩ ndĩgokarĩra norĩria ndonyo. Nĩ ngatho nĩ ndaigua wainĩra Suzy na hau hangĩ ũkũnjĩrĩte nĩ Shiro. Nĩ Shiro. Rĩu gwathiĩ atĩa? Gũthiaga atĩrĩrĩ, Eh, mũndũ nĩageragĩra tũmĩigua-inĩ. Ta ũrĩa njiguaga Gĩkũyũ ĩkiuga mũndũ angĩkona wake rĩ, nĩamumunyangaga ciũra. Rĩu latest no to Latest nĩ Suzy. Oh, nĩ Suzy. Rĩu acio nĩo andũ aku nginya So ihinda-inĩ far, rĩrĩ. so far. So far nĩwe. So far nĩ Koguo mwĩroreri nĩ akĩmenya haya rĩarĩ itherũ. Rĩarĩ itherũ. No rĩarĩ itherũ Shiro. O rĩu nĩ rwa Shiro. O rwĩmbo rwĩna mũndũ. Ya rwĩmbo rwĩna mũndũ. Ah, okay. Tũterebe. Kairĩtu kangwĩre na ndũkamake, na ndakũhĩnga nĩ sorry njohera. Ndĩmũhĩtia Samido ndĩmũhĩtia ĩ, no ithe rĩu nyũku nĩ ndatiga. Rĩarĩ itherũ Shiro, rĩarĩ itherũ ĩ, nĩ ũrĩa mũndũ arotaga kĩroto kĩũru. Okĩo ndarotete tũikanĩtie, no ndingĩtoria Sami ndirĩ ona kĩ. Njiguaga gũkĩrwo wendo thikũ ici nĩ wathirire nĩ mbeca ciaragia. Amenyo na mbĩa nĩhoyaga maitũ, ũtarĩ mbũri ndaragia cia mũka. Rĩarĩ itherũ Shiro, rĩarĩ itherũ ĩ, nĩ ũrĩa mũndũ arotaga kĩroto kĩũru. Okĩo ndarotete tũikanĩtie, no ndingĩtoria Sami ndirĩ ona kĩ. Ndirĩ ona kĩ. Hihi rĩrĩa ũtaraina rĩ, nĩ atĩa ũngĩ ũkoragwo ũgĩka? Rĩrĩa itaraina rĩ, ndutaga wĩra wa thigari cia rũhonge rwa wathani kana AP. Korwo nĩ ũĩ nĩkĩo ndĩrona ngito mĩnyitĩte kaũndũ kangĩ kangĩtwĩkĩra guoya gũkũ studio. Aca. I mean no harm. Kĩũria gĩakwa kĩa mũico nĩ rĩrĩ, nĩ njũĩ nĩ mũgeragĩra mathĩna maingĩ. Ũngĩra atĩa mũini ũrĩa wĩ kũrĩa mũciĩ ũrenda kwĩyũkĩria rĩ, nĩ ikinya rĩrĩkũ ũngĩmwĩra akinyũkie, tondũ maybe ndarĩ na mũndũ wa gũkorwo akĩmũnyita guoko nĩgetha akorwo agĩtacũkia ikinya rĩu rĩngĩ? Ingĩra mũndũ atĩrĩrĩ, mũini ũcio wĩ gĩcagi ũreyũkĩrĩria, no ndĩmwĩhoe ndagakue ngoro. Tondũ nĩwona rĩu kuma tuge ta rĩu niĩ ngĩanjirie kũina 09 nginya ndoka kũina rwĩmbo rwakwa mwaka ũmwe mũthiru. Koguo no ndĩmwĩhoe agerie tu, put effort, na ndũkarorage glory ya mũndũ, nĩ harĩ ga story karĩa mũndũ wothe ageragĩra. Koguo no nginya ũcemanie na challenges ciothe, gũtirĩ maica makoragwo me mũteremũko. Na ndũngĩkiuma gĩcagi ũguo wĩine atĩ rĩu wĩcirie rũciũ ũgakorwo ũhana ta Ndemethio, no nginya ũgerere tũ challenges tũingĩ mũno. No ndagagĩkue ngoro, kĩheo gĩtikomagĩrĩrio. Nĩ ngatho. Nĩ ngatho mũno nĩ gũkorwo ĩkinyĩtie gũkũ na gũkorwo ũkĩaranĩria hamwe na ithuĩ, na nginya mwĩroreri nĩ akorwo agĩkuona live.